Icigo cia ũmbunge cia Ruiru, Juja na Thika taũni nĩcio cirĩ andũ arĩa aingĩ mũno, no ciheagwo mbeca ciganaine na iria ingĩ cirĩ na andũ anini cia ũkũria wa matũũra. Na igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi gĩa Toro, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ mehĩtĩte atĩ no nginya marũnge ũgayanio ũyũ nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩcoke kwenyũranwo kulingana na uingi wa andũ. Juu sisi ndio tuko na watu wengi, tuambiwe kwa zile ule mgao kama hawatakubali one man, one shilling, one vote. Mambo ya kuambiwa basari ni 35%, tuondoe kabisa, tuachiwe sisi wabunge, tuamue kwako kunahitaji basari kiasi gani. Tutingĩtĩkĩra mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara atongoria andũ 700,000 na Fafi constituency ikoragwo na andũ 5,000 na maheagwo mbia cigana. Ruiru ena andũ aingĩ gũkĩra county, kwĩna county 6 citangĩona kura cia andũ a Ruiru kana andũ a Ruiru. Ndikwenda gũcigweta marĩtwa haha ndigatuĩke nĩ ndanjia gũchunja tondũ na ngĩrera ta Koimbũri. No kuna ile naweza itakuhujumu. Ndirayo ciringi milioni 40 cia basari gaire andũ 70,000 teka ithabu rĩu. Mũrũgamo wa atongoria aya ũkĩte rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro na manyitĩrĩire atĩ handũ ha gũtwara mateta moteti torĩa atongoria a icigo ingĩ mabangĩte marenda kũhũranĩra kĩhoto gĩkĩ, na tondũ thabarĩ ĩno ya kũrĩkĩrĩra na ũcenjia wa gatiba no marenda mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna ũgitĩrwo nĩ watho na ũngĩgabatara gũcenjia Akenya magaikia kura ya mawoni. Kubadilisha sheria ya CDF, Mheshimiwa Kawanjuku, Mheshimiwa Muridhani, sio lazima muite Njuri Ncheke. Si mko hiyo bunge. Si muanze kwani ni kesho. Muanze leo. Si ndio? Ndio mloka kutulia kina nyinyi muku. Sio mwana watu grati ya hiyo. Mwana watu ni diate. Rure mulugire alo akukonekera. Iyo jisira wega. Na ni nyumo na mwiriko. Idi ndi mudi muluge mwekere supera kachibali kalya mwana gekagirire. Mwekage tumurage mulule mwekire. The common denominator for the negotiation ĩgakorwo na ithuĩ twĩgĩre demand citũ metha-inĩ tũkanjani. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ twĩtĩrio one man, one vote, one shilling. Tũtigũcoka kũruta igoti no tũkĩheo tũheagwo nĩ thirikari nene na kameni na nĩ twaria matarũrĩrĩ nĩguo nĩ tũheo kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns. Raila nĩoke na maũndũ make metha-inĩ na ithuĩ tũke na maitũ metha-inĩ tũkanjane na nĩ tũtige ikugaga rekei tũtige kwaria mũno tũtige igwĩke. Angĩkorwo kwaria mũno nĩ kwarĩrĩria rũrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kwaria kĩ? Ũgayania wa mbeca cia basarĩ nĩguo tuthũrĩte ũrugarĩ mwerũ wa ndereti ĩno. Kũringana na watho, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩire kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kĩa mbeca cia NGCDF harĩ basarĩ, noguo nĩ kuga atĩ mirioni 50 nĩcio cirĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. Gũkinyĩria rĩu, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara amũkĩrĩte mahoya ma basarĩ kuma kũrĩ andũ 70,000, noguo nĩ kuga atĩ angiuga o mũndũ agunĩke ekũheana ciringi 714 kũrĩ o mũndũ ũikĩtie ihoya, gũtigĩrĩra atĩ andũ maheo 2,000 kana 3 iria ciraheanwo kũndũ kũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, nĩ kuga atĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mareherio ithabu-inĩ rĩrĩ. Mimi ningetaka mwende kule bunge na nitaongea na rais. Hii CDF igawanywe mara 2. Kukuwe kuna hii CDF ya kawaida, hiyo inaweza kupewa kila mtu pesa imetoshana. Lakini mambo ya basari itolewe kwa CDF, ikiwe kando. Ndio igawanywe kulingana na vile watu wako. Tuko na MPs ambao tulichagua. Tuko na senators ambao tulichagua. Hao watu tuliwapatia nafasi waende watengeneze sheria huko bunge na huko senate, wafuatilia mambo ya one man, one shilling and one vote na mambo ya GMR. Mĩario-inĩ ya ũiguano,
ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrĩkĩtie kwamũra amemba ayo 7 na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrũgamĩrĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ona gũtuĩka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni anyitĩrĩire atĩ tondũ amemba kamĩtĩ ĩno marĩthiaga kwarĩrĩria maũndũ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ kanjũ ya Azimio, Kioni na Martha Karũa megũtindĩka ndama cia kĩrĩma. No mwĩhoko ũroretio na mwena wa Kenya Kwanza ũrĩa wĩna ambunge aingĩ a kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, noguo kwĩna ũhotekeku mũnene wa gũkorwo na arũgamĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ metha-inĩ ya mĩario ĩno, na kanjũ-inĩ ya wathani mũnini wa president Rigathi Gachagua arĩho na akoretwo akĩnyita mbaru ndereti ĩno. Sababu hii basari ndio inafanya mbunge kuchaguliwa mara ya pili hata mara ya tatu. Kama utapea watu wetu basari, kupata hii kiti ni ngumu. Ona kũrĩ o ũguo, mwambĩrĩria wa ndereti ĩno hĩndĩ ya wathani wa president Mwai Kĩbakĩ Ephraim Maina erĩte Inooro TV atĩ no nginya gũkorwo na mĩbango ngũrani ya gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ tondũ wa ũregani ũrĩa ũtũngagio nĩ icigo iria ingĩ, no wa mũthingi no nginya atongoria othe marie na mũgambo ũmwe rita rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.